ene muciĩ ũyũ marokeirwo nĩ mbatũni ya mĩkora ĩrĩa ĩgwĩbangĩte gũthũkangia na gũcina nyũmba. Andũ a bamĩrĩ ĩno makiuga makoretwo makĩagagio mahinda kwa mahinda, mateharĩirie mathaa-inĩ ma kĩroko na mahota gũcina nyũmba ĩyo. Ici tharĩkĩra kũratuĩka nĩ tharĩkĩra cia kĩmũgũnda, na tũtiramenya nũ ũcio ũramakora, no nĩ arageria kũmagagia nĩgetha mahote gũthama thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ũrĩa maikarĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ mĩaka mĩingĩ mũno kuma rĩrĩa niĩ ndemenyire. More than 35 years I've known them being. Ti rĩa mbere muciĩ ũyũ gũtharĩkĩrwo kuona mĩeri 2 mĩhĩtũku, no matharĩkĩirwo na nyũmba yao kũmomorwo imwe cia thingo, nayo mĩkora ĩrĩa yatũmĩtwo gũthũkangia ĩgĩtharĩkĩrwo nĩ andũ a itũra rĩrĩ na ngari ciao 3 na nduthi 1 ĩgĩcinwo. Na hĩndĩ ĩyo mokire ngwĩciria na matiapuripĩtwo wega, so mokire makĩremwo kũingĩra na andũ magĩkorwo nĩ mamenya. Sasa rita rĩrĩ rĩa gatatũ rĩu mokire menjihamĩte na betũrũ na ndithũrũ, so nĩ mahotire gũpenya na kũingĩra na gũitĩrĩria nyũmba kĩrĩa betũrũ na kũgwatia. Komanda wa borithi Ndeia Roselyn Mũnyorumo nĩ ekĩrĩte ũira atĩ ekwĩrwo erĩ nĩ maikĩtio ngono, ũmwe arĩ na nguraro njũru iria ekĩrirwo nĩ mũingĩ magĩteithũra andũ a bamĩrĩ ĩno, akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. House has been burned and the 2 culprits have been arrested. The case is under investigation. Further report to follow. Andũ a bamĩrĩ ĩno marenda ngucanio cia mũgũnda ũyũ ituithanio na ihenya nĩguo mahote gũkoma na kuona toro. Gavana aingĩrĩre na ministry ya mĩgũnda na arĩa me thirikari-inĩ nĩgetha ngucanio ici cikinye mũico, tondũ rĩu ciana ici ciatigwo itarĩ handũ ha gũikara, citirĩ nguo na matiũĩ kũndũ kũngĩ moyo gũkũ. Tondũ o acio maratũmana no maugaga nĩ megũthondeka mĩgũnda, makauga nĩ tũgũthondeka tũikaikara, tũgũthondeka no maratũma andũ. Rĩu andũ a bamĩrĩ ĩno o ũndũ ũmwe na andũ a itũra rĩrĩ marenda ngarari iria ikoretwo gũkũ cia mũgũnda ininwo kaimana nĩguo mahote gũikara na thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Boma kĩa Wanda Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.